Welcome back to my show or my channel. This is Nasu with Fight for Kidneys. Today it's a new day that we are here to fight for kidneys. Jokaga haha twariria uhoro wa higo na turore maundu maria mangikorwo magithie na mbere hindi iria higo citu igukorwo itakuruta wira kana uria tungi prevent higo itigatuike cia guthuka kana cia kwaga gukaruta wira. Kwoguo ri before twambiriirie ri reke ndimwire atiriri, thank you muno andu aria mathiete na mbere mugi subscribagi, andu aria mathiete magi commentagi, andu aria mathiete makini encouragega mutikana noge ni kuthikiriria video ici, cause video ici you never know guti mundu uwi rucio rwake rurugakorwo ruhuana atia na gutiri mundu uwi ni mundu wao uriku ugakorwo e haha maundu maria turaririria na angikorwo ni undu umwe wathoma ri undu ucio ni ugaguteithia. Kwoguo ni ndiraiga thank you again ni guthii na mbere kuni support, guthii na mbere gusubscribe, gucomment, gulike na acio ndahwe na cio Facebook andu aria marathii na mbere gushare, cause sharing is caring. Anyway, thank you so much. Muthenya wa umuthiri ndirenda turore topic ingi ingi moto topic ino ndirenda o mundu wothe aikare thi athikiririe na ethe tumaĩ twa kũnyua. Umuthi ndikumuhura muno umuthi ngukorwo try to be very very gentle na niguo deliver the message home. It will be quick and to the point. Kuguare tuonge. Anyway, this week, nanidi mwiraga, sometimes I'm like, oh God, the week is coming. Where are the topics? What are the content? Niati ya gokago share nanyo. But omothere, direda tuwa nidiye horowa dental health. Kana gokoro na kanua magego me healthy kure mudo wa winamurimu wa higo. Kuwei moduma ninyonaga, and I tell you guys, sometimes I'm just walking and looking at the patient, I'm like, oh, probably no jaredi di uhoro yu. So right now, deda tuwarie uhoro wa magego kana dental health. Na dewe, according to the research, iria ikito ni adu Periodontal Association, na actually even the dentist themselves, you know, na actually ginya adware makorago makirora the nephrologists, organizations and all those people, ni monete uhoro wa dental health is important. Uhoro wa kanua health. Kanua, na duga katokwari, izuwa the todru, kanua. Our teeth means a lot. Our teeth health is important. I'm not a dentist, I'm a nurse. I'm not a dental hygienist, I'm a nurse. But dia datware dia tiriri maudu maria magio kaguthu kia kurigana na kanua. Kwaguare, kanuare, nweni ho the first breaking ya everything that igiraga kanua gakua, kubrekuo kana kuraga aguo, kiregeo the kiabiriria, kiabagiriria, the digestion or the breaking of food, kiabagiriria kanua. Kwa kanua ni gathondeketwo na maundu maingi, ni gathondeketwo na saliva, ndikakoragwo na even good bacteria that help. No ni gukaga atiriri, ungireka kumenyerera kanua gaku kana magego maku kumatikira kia kubrush uria magiriire, no matuike kwa maguka kurehere thina na ungikorwo ruhani ho turoka. Ungikorwo wina murimu wa higo ri, no mhaka ukorwo ukimenyerera kanua kana okorwo wina murimu wa higo ungikorwo wina mundu wanyu wina murimu wa higo, make sure maya turaririria na nie ndimwiraga ngwaragiriria we wina murimu wa higo kana we wina mundu wendete wina murimu wa higo. Kwoguo ri ni kuonekete atiriri andu aria makoragwo na murimu wa higo ri they are at a highest risk ya gukorwo na dental issues kana kanua mathina ma kanua, either for once electrolytes ciao. You know, we talk about that, talk about the horror of calcium, phosphorus. Isho nishio, ikorago ike help ko build, kudodeka mahede momo. Na magego, it's a form, it's a bone there. Kogo no maka e promote wo na calcium na phosphorus, kukoro mare strong. No mudo we na higore,
mudurwarete higore ni akora kwa na thina wa those calcium or phosphorus either igakorwo is too much or it's too low it's not the ikaga gukorwo e control di hari mudu tani the other thing orio gikora go hore adu aya a murimu wa higore makora go because of their immune system ni kora go e compromised kana ni kora go itakuhota ku fight mirimu toria we na ni twi healthy to fight on a normal circumstances when ogie na cavity kana ogie na infection na mwiri waku uhote ku fight that infection ina ihenya no mudu ria wina murimu wa higore ni yare makuo mwiri wake ni ure magwo ku fight that infection that niodo wa into infection to tuige tutida tugiuka na especially even in kanua okwa mudu ucio ndara brush wega ko ndara tikira kia ukanjia kugia na cavities those cavities ciathi na mbere guka the first time ni mwiri ni ukuhota ku fight no hindi iria wa the nabere kugea na the same bacteria what happens mwiri wakure nyure magwo ku fight that infection rudoge hota ku fight uria wa fight again kogwa adwa shiore they are at a prone ya kugea na infection kogwa magia na dental anything kanwa infection kanwa kana any bacteria in the mouth that is not healthy e affect aga mwiri wao muno na infection ishiore na this is just even a normal person dental infection most of the time it can cause even heart issues I have seen people even a healthy person going to magatwika goro yake goroshe igatwika damage just because ya infection ira imire kanwine kana mudu akagya infection ida mwirete atirire he gonna she feel nyudwa some kind of infection ukona mudu niagire infection na his infection ya imire igego athire gukurwo igego athi gukurwo igono this is a normal person athi gukurwo igeno ri agikorwo ena bacteria and then sometimes once you wa kurige gore rigirutwo ri then it's like that open pocket that yeah pocket yekora go hawe it opens to your bloodstream na mudu cio ukaigwa niagire na infection yathire iki affect ginya higo ciake ukaigwa mudu cio kidney ciake ciafeirire from a root kumakurutuigego kana yeah kumakurutuigego ukaigwa akigia na blood infection that affected the kidneys noru adwa ya men na murimu wa higore already their immune system ikoragwa compromised kuogwa ni makoragwa na thina wa ku fight infections they put them at high risk kugukira a normal person that's nikio diroka haha ngamwaririria ngaigathiri mudu ina murimu wa higo no mhaka eka amekagishua ni ararorwa magego make ni ara follow the routine that they are supposed to guika na gwethena ri uria ungigukaga haha ni atiriri mudu ina murimu wa higori no igwa calcium na phosphorus itiraruta the weira then the gum igatwika loose they kagia cavities magego mama kaje gutwika loose so maje gutwika loose ri they have a problem irio iria marede kamari eri irio shina a good source of protein ri na irani diko break wa kumia kanwa ini ri mako matirahota kuri irio ishio se ni meruo you need to kuri ya nyama either nyama ya guku kana thamaki even if uraigwa thamaki yo day quarter kwe thamaki kuigwa no mhaka chiu kana utanuka no mhaka utanuke niguo itwike digested no adwa ni ndwa thindo amagigori matirahota guchiu irio ishio kwoguo ri makakorona inadequate matirahota kugia na good protein good protein from a good source it matirahota kugia na protein iyo njega mwiri to build their body kwoguo ri mudu wina murimu wa higo no mhaka akarora magego akarora healthy kanua na ginya bed ginya mouth sores iroda itoroda turia tuka break no me yarege wahata na kuiruma mudu eruma kanua kanua no me you know sometimes ne we rumaga ruri meka no ke ruma the cheek inside of your cheek warumari de eyo ikaga kuhiru those sores ikaga kuhiru wega kogo ginya kuri irio gwakorwo gwi thina the other thing guko rehagira thina ri mudu wina murimu wa higore these people niundu wa dawa iria maranyua ni mekaga the saliva production mako matirahota kuruta kuthondeka mata ta mudu uri ungi na mata ni mega they fight they wash all those bacteria no mudu ndararuta mata maingi ndarathondeka mata maingi kana niundu wa either murimu kana dawa iria aranyua kwoguo kona they have low production ya mata na mata ni mega
So they have that bacteria ira ikara o hau kanuwaini throughout. Kwa uwe yore no kwe ejere ejere todu matamaku matira hota kudhabia bacteria yo ekamerio ega the through the gut. Kwa uwe ira ikara hau no kwe ejere. So usio ni wadhe no ge adora memory mua hiko. Makora kwa nagwa ni odo wa gukorwo hormones icio itiraruta wega ika girereria kuthondekwo kwa mata dawa iria ihi marakorwo makinyua igakorwo ni iragiria ni ira make their mouth dry koguo bacteria igathio na mbere kwithondekera hau uguo na ni korona ni atiriri. Most of the people adwaria makoragwo na murimu wa higo, they have a high percentage ya cavities na dental decays where your gum eka decay eka jeruma gego majage kuma na onongirora. Most of the time nani kyo kena topic you know ni korora you know maudu maingi njukaga kwaragiriria. I check things that the population iria ndirasafuri ngona maudu maria marathii through koguo kona ai andu aya wamarora magego maori even if they brush you look magego maoni maroneka they have a different gikara kingi ukona ona uko ni mundu yang urona tari gikima gikimanirire hau uguo na niona mundu ucio they brush their teeth but probably they are not even doing it well kan matireka uria kwagiriria kana ringi ni undu wa the body their immune system na uria mwiri wao rathi na mbere ugakorwo ndurahota. The other thing is also adu aya mena murimu wa kidney ri especially adu aria matai marambia guthii dialysis kana mundu ndarathii dialysis on a regular basis koguo ni mafomaga uremic or toxins in their body na shishiori they also cause nitumaga ona magego mao magakorwo matari healthy koguo ri tungika atia ni maundu mariku tungika kugiriria mundu wina murimu wa higo gutuika magego make ni ararus at an early age kana ni agia nginya na thina wa kuria because no muhaka mundu ahote gukorwo akiririo healthy niguo you know to keep them healthy koguo ni maundu mariku tungika maundu maria mundu agirirwo ni gwika ri as ugikona murimu wa higo ri make sure kama kawaida o ta mundu uyu ungi no mwaka make sure ni ura brush magego maku twice a day ni ura floss harafu ni ura huthira toothpaste ina icontinate fluoride the fluoride that igateithia ku build your bones itwike strong or your teeth to be strong kwa itikajegie ku break washoka no mwaka o make sure you are checking with your na regular dental checkup. Taru, a normal person, you need to go to the dentist twice a year. No, ugikorwo wina murimu wa kidneys, really. Nyoko need to go to the dentist probably every 3 months. Kurora guo, uhoro wa magego maku na kurora guo magego maku mahuwa natia. Na we wina mudu we muru wa rure, na gikoro nyoko watai. Ona we, leke oka era mudu, oka muragia shiori isho, shia ku promote answer shiori. Yuka muri ya telele, uraigu watia ukiruma kedo, uraigu watia ugetanuka irio, uraigu watia kanwa gakure, waru makedo de wageri yari ni uraigwa ruo kanu waga ku yuno maudu mau mothe no mwaka uko ria uka mea mudu shiore what is happening na to mwaka ati mudu wadhie kwe dagitari kugena ruo no waji hau kurora na mudu wanyu kana mudu shio kana wewe na murimu wa higo kejia kwe uri ati ikanu waga kwa karaigu ikatia to do the problem is agiko that infection na no neku no yurage aduna ihenya that infection wagia then you start having those sores kana itoroda tu kanu inire turora tu tuguthi ugeru na bloodstream infection is that come in na it travel now even to your heart okay wa mudu arare mwega no the next thing ni moigwa ni ati garo ni age na thina wa goro ena infection ni goro and that's goro infection ya goro it's very very hard to treat it requires a lot of antibiotics the other thing mudu agerirwo gwika ni ku yes you talk to your doctor okwa brush and say for instance ni undu wa thina wa gukorwo ati ndurathondeka matari andu aya ni maencourage agwo atiriri wethe gum no no mwaka uchiu gum iria sugarless tondu andu aingi ni mena murimu wa cukari koguo ndukwenda uchiu gum ya ina cukari koguo kwi gum ikoragwo kuo bigiji
gum bigiji ogachu big gumweo ika help u produce nome oriorachu nogo mwiri waku urahota guthondeka mata koguo uka increase mata ma kuwash ma guthambia kanua kau na any bacteria ingikorwo ikarite uguo kanuini kana okorwo ti bigiji angikorwo magego maku matirakihota guchu bigiji ri nowe theremede itari na cukari iria sugarless ukarĩaga gatheremede kau gaka increase production ya mata na kanua gaku gatige gũtuĩka dry na bacteria citige gũtuĩka hau nĩguo igatuĩka washed. The other thing, angĩkorwo wĩ dialysis and this happen anytime mũndũ ũrathiĩ wĩ dialysis kana higo ciake ibĩrĩte magĩthiĩ kwa dentist kana mathiĩ gũthambio magego higo ciothe no mũhaka maheo antibiotic ya kũgirĩrĩria kũgirĩrĩria in case mathiĩ you know nĩ marathiĩ you know taru okorwo wĩna cavities or wĩna is it cavities the things iria ibiundaga kanua-inĩ so you need probably nĩ maranindi gũ scrape koguo hau mage scrape rĩ already wahota gũthecwo then that other bacteria yaje kũingĩra in bloodstream that's why marikomendaga mũndũ aheo antibiotics prior to a dental appointment nawe angĩkorwo wĩ mũndũ wĩ dialysis rĩ nĩ marikomendaga nĩ ũndũ dialysis he nyamũ ĩheanagwo ĩtagwo heparin na heparin nĩ ndawa ĩheanagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekwo dialysis ya kũgirĩrĩria thakame ndĩkamate na mũndũ ndakarusi thakame koguo ĩ ndawa ĩyo rĩ no ĩmĩkaga thakame yaku thin ndĩkamatane ĩkorwo nĩ ĩraburuo wega koguo nĩ wagĩrĩirwo ndũgathiĩ kwĩ dentist mũthenya ũrĩa ũthiaga dialysis kana mũthenya ũrĩa ũthiaga dialysis kana ũgũthiĩte dialysis ndũngĩthiĩ kwa dentist kĩroko ũthiĩ dialysis thaa inyanya kana ume kwa dentist kĩroko ũthiĩ dialysis kĩroko ũthiĩ kwa dentist thaa inyanya ndũngĩka ũguo na angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ ĩyo no nĩ ũranindagi gũthiĩ no mũhaka either ũgerie kũ reschedule your dialysis day kana u make sure wathiĩ dialysis rĩ ũmere atĩrĩ nĩ ndĩrathiĩ kwa dentist kana nĩ nyuma kwa dentist nĩguo mahũndi ndawa ĩyo ya heparin tondũ ndũgathiĩ tondũ wathiĩ o ũrĩa ũgũthiĩ gũthambio magego wahota kwanjia kũ breed because your blood ĩgũkorwo ĩ thin koguo wathecwo hanini kana anything that can happen wahota kwanjia kũ breed na wanjie kũ lose blood. The other thing akorwo nĩ wĩkĩraga dentures na dentures nĩ njega and it's recommended nĩ gũiteithie ũhote kũ chew food akorwo nĩ wĩkĩraga dentures no mũhaka ũtukũ ũka make sure nĩ waruta dentures icio kana magego artificial magego marĩa magwĩkĩrwo ũrutaga ũkaiga hwainĩ no ũtukũ no mũhaka ũmaige no mathambie wega no ũthambie kanua gaku wega nĩguo atĩrĩrĩ ndũgakorwo he bacteria cibiundire hau kana ĩ hau na kũgirĩrĩria nĩguo ũkahota nginya kũrora atĩrĩrĩ kana wĩna sores kanua-inĩ gaku kana ngamu-inĩ yaku tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa tũngĩ prevent kũgĩa na dental problem na nĩguo mũndũ ahote gũkorwo na kanua heothe na ahote kũrĩa the main thing is like ti about smile nĩ atĩ mũndũ ũyũ ahote gũkorwo nĩ ahota kũrĩa irio wega irio heothe na ngĩrĩkĩrĩria rĩ ngũmũririkania atĩrĩrĩ atĩ indo iria ingĩ iratũma andũ aingĩ magĩe na mũrimũ wa higo nĩ mũrimũ wa cukari na mũrimũ wa blood pressure na harĩ andũ atatũ ũmwe wao at a risk for kidney failure na harĩ andũ ikũmi acio aingĩ rĩ marawo kũhau na makorwo mena mũrimũ wa higo ciao no irathiĩ igĩthũkaga no matiramenya koguo rĩ no mũhaka wĩkinge ũrorage ũmenyage atĩ blood pressure yaku ĩhuana atĩa na mũrimũ waku wa cukari ũhuana atĩa na no mũhaka wathiĩ gwĩkwo annual check up ũkaigaga atĩrĩrĩ reke ndorwo higo ciakwa rĩ ihuana atĩa tondũ either ona no ũkorwo ũtarĩ na blood pressure no ũkorwo ũtarĩ na mũrimũ wa cukari na gũkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrathiĩ koguo rĩ
As we age, no maka tuko ragia, na tuka advocate for ourselves, kana tuke rui rida hidi ya tuwa di kuima dagitari, tuka merate ni tuwe da kumenya higo shito ihuwa natia. Tusho kakuri kiriri ya dideda kumirate rili, di nabere go subscribe. Na wewe uta subscribe it, I urge you, I encourage you to subscribe, na u like, you comment, and reke mudu gia menye. Na with that, I say thank you so much again. And until next time, I wish you a happy day, a happy evening, happy morning. Koryo oko na na age koro. You are nurse there. I'm throwing this for those nurses. Hario do wekaga. Dukana ige ate. This is a community service. Ni dira heana. This technology. Dira ago charage. Where we nurse how? Hario do either you are in mental health, you are in cardiac. You are in orthopedic or aruta, any area of nursing that you do, you still can be able to do this. Dokanegeti ugeterera uritaye. So I'm challenging you. YouTube is there. Sit there. Rora kamera. Ona waga baga bori okuga baga ba. Just there. No, hario mudure go dikeriri. Ona ni a listen to other nurses. Kuigwa maudu maria muwe. I'm not a psych nurse. I'm not a cardiologist nurse. A cardio nurse. So, no nyede ko dikeriri ona maudu maria magi tutara. So, please feel encouraged, feel charged that no maka, we promote this on the YouTube and we promote a healthy community because a healthy community is a healthy nation. Until next time, thank you so much.